Wanaigua kaunti ya Kajiado ya gwetwo ndokorwo wiciragia ni runyanjara rutheri runyanjara gutangiremika ndi kaunti ya Kajiado ngerereria cia urimi mukinyaniru no urimi umukinyaniru ri ukimenya runyanjara-ini ruru ni tukoragwo na maai maya ri makoragwo na gacumbi njita mucirie FM Murimi Digital muthenya umuthi tabarira ya Kayu ka Murimi ni ya mwanya turarĩrĩria cia soil testing no muno makiria tugateterithia cia water testing maai maya ri hihi mararorwo ki ndina ndagitari ndimwitara ndagitari tondu anjiraga tukurima kiriu urimi digital mwana mecuke icio ciaku ndenda ugeithie mwiroreri witu na tondu ngwitaga ndagitari wa tiri ri umuthi wajira wi ndagitari wa maai na tiri hamwe maai na tiri njugaga niyo nguzo ya murimi ndukimugeithia haria ri ukimuririkania wikaga atia na muthenya umuthi turenda twike atia kugeithia murimi amari twajitagwo Joseph Njuguna wa Soil Fertility Clinic ithuĩ tũndiraga na kũthima tĩri na gũthimĩra mũrĩmi maĩ then tugacoka tukamũ advise bataraitha iria gũkorwo akĩhũthĩra mwena wa mũgũnda tĩri-inĩ na maĩ maku ongorwo mena cumbĩ tugakorwo tũgĩkũ advise ũrĩa ũkũmeka mathira cumbĩ ũcio nĩgetha ũhote kũrĩma mũndũ ũrerorera rĩ aranjũria cumbĩ naguo rĩ wauma kũ maĩ-inĩ kaĩ hihi wambire gũkoroga kana nĩ gathubu kaingĩhire okay rĩrĩa wenjerwo borehole yaku na kũu kĩanda nĩ gũkoragwo aquifers tũciĩtaga aquifers nĩcio cikoragwo na cumbĩ ũyũ rĩu cioka ciaika na maĩ maku maĩ mau no mũhaka makorwo na cumbĩ kũringana na area ĩrĩa ũrĩ o mwenda nĩ ũrĩ cumbĩ ũrĩa ũkoragwo wĩ concentrated mũno nĩmo twĩtaga alkalinity levels na mũno ĩkoragwo bicarbonate, carbonate, chloride, all those types of salts muthenya ũmũthĩ twĩ kaunti ya Kajiado kaunti yũĩkaine atĩ ũngĩenda kũrĩma no ũkorirwo na gĩthima ũranjĩra ithima citũ gũkũ ndikuga nĩ ndoge no ina cumbĩ ithima ciothe efunjuge cia mwena wa eastern that is eastern mwena ya Machako Makueni na kuu na mĩena ĩno ya Kajiado county ciothe cikoragwo na cumbĩ no nĩ wagĩrĩire gũkorwo ũkĩmenya nĩ cumbĩ ũrĩkũ wĩ hau nĩgetha ũhote gũkorwo ũkĩmenya ũrĩa ũkũhota gũkorwo ũgĩkorwo ũgĩkĩra nĩgetha ũkorwo ũgĩthira maĩ-inĩ maku nĩgetha ũhote kũrĩma tondũ rĩrĩa wakiumĩrĩti maĩ-inĩ maku wekĩra maĩ maku mũgũnda-inĩ gwaku cumbĩ ũkoragwo ũgĩthimĩri-inĩ yaku ugage nĩ ũrekĩra bataraitha na tĩri waku nĩ mwega ũraroga na maĩ ũgĩciragi no maĩ maya ũrekĩra nĩmo mena cumbĩ ũcio ũrathi ku affect nutrients icio ũrekĩra nĩ tuge wekĩraga bataraitha gaku ĩkarigĩrĩria kuoywo nĩ mũmera waku tondũ nĩ yahinga haha tũrũngie rĩ ti ndobori-inĩ haha nĩ ndemu-inĩ iraingĩranĩra na hana niĩ ndĩrauga atĩ ndobori iratoborerwo kũrĩa rĩ ĩkunĩkagwo na ĩrĩa nyonire gũkũ nĩ ngunĩke no wanjĩra tũkwanjia thabarĩ itũ haha twanjĩrie haha nĩkĩ rĩrĩa wona maĩ maya mararehwo haha mokĩte magatukanio na mambura nĩ tũhotete gũkorwo tũgĩtega mambura gũkũ maya ti borehole theri ti borehole theri nĩ wona ũrĩa marakorwo makĩingĩra borehole rĩu rĩrĩa twekire analysis gũkũ tũgĩkora mena bicarbonate ciarĩ igũrũ ciarĩ 8 milli equivalent rĩrĩa twauga 8 milli equivalent 8 on the higher side kũmaanisha 8 very toxic wĩkĩra mũgũnda gwaku nĩ gũkorwo ũkĩona nĩ gũcina mũmera waku ũkorwo ũgĩcina rĩu rĩrĩa ũrona tũkĩmarehe haha tũramarehe haha nĩgetha ma-react na maya hagĩe kĩndũ gĩtagwo siltation maya nĩ maĩ ma mbura marĩa tũtegete hĩndĩ ĩno kũraura na marĩa morauka na rano tũmĩtaga rano makaingĩra haha ndemu-inĩ ĩno magatukana na borehole rĩu makarehwo haha maka-react cumbĩ ũkarika maya me igũrũ nĩmo tũrakorwo tũkĩoya na mũberethi ũyũ ũrona haha rĩu magacokio ningĩ na gĩkũyũ rĩ nĩ gũtwekũra tũratwekũra maĩ marĩa marũrũ rĩ tũkamatwekũra na maĩ maya matarĩ marũrũ maĩ maya marehwo haha ma borehole ithe ndĩrona makĩingĩra haha maroka ma-react na maya me mbura mararĩ haha makagĩa mauma cumbĩ ũgakorwo ũkĩrika cumbĩ warika rĩ he ũrĩa mara-react cumbĩ ũkarika alafu rĩu maya fresh nĩkĩo ũrona mũbaibũ ũyũ ũkĩmagucia ũgĩtwara rũgongo no ũyũ ndĩrona nĩ mũhũthũ ũroka haha igũrũ ũrarera gũkũ igũrũ ndũrarika tondũ warika kũrĩa igũrũ gũkorwo ũgĩkua cumbĩ warika thĩ rĩ ũkũgĩra cumbĩ ũrĩa itarenda maĩ maya rĩ magũcoka matwarwo kũ maĩ maya megũcoka matwarwo kĩrĩa rĩu matwarwo rĩu mekĩrwo mũgũnda-inĩ gwitũ irio-inĩ citũ o rĩrĩa wanjĩra magũtwarwo mũgũnda rĩ nyina nĩ kũrĩenda tũthiĩ nĩgetha tũtarĩrie mũrĩmi agwĩka atĩa na maĩ maya tĩri ĩtũtige ũkĩmũtarĩria naguo tĩri nĩ tũkũmũtarĩria ũrĩa gũkorwo agĩthima gwenda twambe tũthiĩ kuo maĩ maya nĩ matheru mwĩrori wakwa maĩ maya nĩ matheru na maĩ maya nĩ mega ma kũrĩma maĩ maya nĩmo ndĩrenda tumane namo thutha tũtwarane namo o kũrĩa marathiĩ tũtarĩrio tũgwĩka atĩa namo tondũ mũthenya ũmũthĩ nderwo kĩrĩa tũkũrĩma nĩ njũĩ onawe nĩ wĩriragĩria kũrĩma tũthiĩ o kũrĩa ona mĩcikwe ndũrenda ngerere haha nĩhĩ
Kenjiganĩre. Atĩ gũkũ nĩkĩ nakĩo kĩrathiĩ na mbere? Kwa maĩ marakorwo makĩrehe. Maĩ marĩa tuma namo rĩu twamarehe. Maĩ marĩa mauma kũrĩa ndemu nĩmo mararehwo gũkũ. Kaĩ marakiura. Gũkũ nĩguo wĩra ũrarutirwo gũkũ? Na mũroreri wakwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wakĩona wĩra ũrĩa tũrakĩruta gũkũ. Maĩ maitũ nĩ mathondekwo na nĩmo maya? Nĩmo? Nĩmo rĩu mararutwo ndemu. Nĩ solar cirahũthĩka. Solar ici nĩcio maraikũrũka na gravity ndemu. Ningĩ solar ici cikamapump ikamarehe itangi. Twahũthĩra o maũndũ marĩa maitũ. Maya maitũ riũa rĩrĩ gũkũ tondũ gũkũ nĩ gũkorwo gwĩ kũhiũ mũno. Nĩ kahiũ. Tũrakorwo tũkĩhũthĩra solar ĩno yakwa. Tũrakorwo tũkĩhũthĩra riũa rĩu na solar citũ cigapump maĩ mau kuma kũrĩa kĩanda ndemu, magoka makamekĩra itangi, makaingĩra drip system-inĩ citũ rĩu magathiĩ mũmera-inĩ. Tũtakinyĩte harĩa he mũmera rĩ, wanjĩra naguo tĩri naguo tũmũrorere. Maĩ nĩ twamarora na twamathondeka. Rĩu naho rĩu hatuoka ũhoro wĩgiĩ gũthima tĩri, nĩ tũkoragwo mũno tũkĩ-emphasize before wambĩte kũrĩma hĩndĩ ciothe. Ũkanjĩrĩra gũthima tĩri nĩgetha ũgakorwo ũkĩmenya ũrũrũ wa tĩri waku, nutrient iria ciĩ tĩri-inĩ, madini marĩa me tĩri-inĩ yaku kana nĩ maiganu gũ-support. Tondũ ndĩmeraga kaingĩ ngũrĩa ngĩo hanini. Mũmera ndũrĩaga tĩri. Mũmera ũrĩaga kĩrĩa gĩ tĩri-inĩ. Kĩrĩa kĩha tĩri-inĩ rĩ, nĩcio madini mau nĩ moraigua. Na rĩrĩa madini maya maga tĩri-inĩ waku, mũkũona mũmera waku nĩ ũrathiĩ ũgatuĩka gũkorwo wĩ wiki mũno na ũgakorwo ũkĩatakwo nĩ tũtambi tuothe na mĩrimũ yothe. Tondũ ndũrĩ na kĩrĩa ũrabatara. Arabu ningĩ ũgakora production yaku rĩ nĩ yoka thĩ. Rĩrĩa tuoka gũthima tĩri kĩrĩa tũkoragwo mũno tũgĩthima, nĩ tũkoragwo tũgĩthima kĩndũ gĩtagwo nitrogen, tũciĩtaga macronutrients iria mũmera ũrahitaji kwa wĩingĩ biũ. Hĩndĩ ĩyo tũkoragwo tũgĩthima nitrogen, phosphorus na potassium. Nĩyo ĩtagwo NPK. Mũndũ rĩrĩa arathiĩ kũgũra bataraitha kũrĩa ona yandĩkĩtwo NPK. Ti rĩtwa rĩa bataraitha. Nĩ nutrient, nĩ content iria ĩ hau thĩinĩ. Ningĩ rĩu tũgakorwo ningĩ tũkĩrora macro. Indo iria micronutrients iria mũmera ũtarahitaji kwa wĩingĩ no nĩ ũracihitaji nĩgetha citeithanie na macronutrients. Icio nĩcio cikoragwo cigĩtwo zinc, molybdenum, icio ciothe, magnesium, copper, icio ciothe cikoragwo hau rĩu. Arabu ningĩ nĩ tũkoragwo tũkĩrora tĩri waku organic matter ihana atĩa. Tĩri waku rĩ organism iria ciĩ hau rĩ metabolic harathiĩ atĩa na mbere hau tĩri-inĩ waku nĩgetha nutrient ici cikorwo microbial activity cingĩhio rĩ. Hena ũnoru ũcio wa kũigana. Ndĩmaririkanagia o kaingĩ hĩndĩ ĩno twakũraga rĩ, wahutagia tĩri ũguo ũgakora mĩnyongoro na kũrĩa thĩ ũraruta. No mũthenya ũyũ ona kwĩ mũndũ ũtoĩ mũnyongoro nĩkĩ. Gĩtũmi kĩa gũthiĩ ũguo nĩ tondũ arĩmi aingĩ nĩ makoretwo mũno magĩkĩra mabataraitha ona mataramenya, na rĩngĩ tĩri waku nutrient iria ũroka gwĩkĩra rĩngĩ nitrogen ũroka gwĩkĩra rĩ already available tĩri-inĩ waku. Rĩrĩa wongerera ĩngĩ ĩtuĩkaga toxic. Yatuĩka toxic ĩkaremwo kuoywo nĩ mũmera waku. He mũrĩmi wĩ kũrĩa Nyĩrĩ aiguaga bataraitha nĩ yauma ya thirikari akaguthũkĩra mĩhuko 5 ya DAP na ndarĩ amenya bata wa bataraitha nĩkĩ. Eciragia bata wa bataraitha no kuongerera. Ta mwarĩrie mũthenya wa ũmũthĩ agwĩka atĩa? Rĩrĩa wakorwo ũkĩongerera DAP tũraciĩta high nitrogenous fertilizers. Rĩrĩa woka gũciĩkĩra mũgũnda-inĩ gwaku ũmenye hĩndĩ ĩyo nĩ ũrũrũ ũroka kuongerera tĩri-inĩ waku. Na rĩrĩa waheo mĩhuko ĩno 5 ũkĩo mĩkĩre haha atĩ nĩguo kũgĩa maciaro mega, gũtirĩ kĩndũ gũkorwo effect. Mũgũnda ũcio gũgũcabu kahinda kanini afu ũtuĩke exhausted, ũkore gũtirĩ kĩndũ kĩrauma mũgũnda-inĩ ũcio. Nĩ twa advise mũrĩmi handũ ũthiĩ ũhũthĩre mĩhuko ĩyo 5 rĩ, amba wĩke analysis yaku ũmenye kana ngũhũthĩra kilo 10 mũgũnda gwakwa na ũkorwo ũkĩona magetha mega gũkĩra witĩrĩre yothe hau ũkaga kuona kĩndũ. Na we ta ndagĩtarĩ na tondũ ndũĩ ndagĩtarĩ na nĩ watuonia kĩrĩa tũgũkorwo tũkĩrora rĩ, mũgũnda ũyũ nĩ ũrorete? Ũyũ nĩ tũrorete na tũgakorwo no rĩu gũkũ rĩu twarora aya marathiĩ organic nĩ tũkoragwo na recommendation igĩrĩ. Tũkoragwo tũkĩnengera agronomist aitũ magakorwo magĩkwĩra kana ongorwo ũrathiĩ organic no ongorwo ũrathiĩ inorganic. Twa arĩa marathiĩ inorganic na arĩa marathiĩ organic. Ongorwo ũrathiĩ organic ũkũ advice na bataraitha. Kambuni tha ici nĩ nyingĩ iria cia manufacture bataraitha ici organic, nĩ ũkorwo kwĩrwo ũkorwo ũkĩhũthĩra bataraitha ĩno organic. Kũmini organic nĩ bataraitha iria cikoretwo cigĩthondekwo na natural kĩmerera. No rĩrĩa twathiĩ inorganic nĩ ici chemical sensitive, yani ithondeketwo na chemical. Na hau nĩ mũndũ ũgwĩcagũrĩra. Hau nĩ mũndũ ũgwĩcagũrĩra kũringana na thoko yake ũrĩa kĩhana. Kũringana na thoko yake. Mũthuri ũyũ tũraruta nake wĩra mũthenya ũrĩa ũranjĩrire nĩ ararĩma gũkũ rĩ, we augĩte akũrĩma inorganic.
organic we ararima organic nĩ kuga kũhũthĩra o indo ici cia kĩmerera indo icio nĩcio ngwenda tũkorwo tũgĩthiĩ kũrĩ we no nĩ ngwenda ngorwo angĩmenya arĩmi rĩ we wonekaga kũ hihi Facebook wĩkwo nĩ magũkuona tondũ ndakũrekereria haha rĩ ndaigua he mũrĩmi ũragwĩta ũthiĩ ũkamũrorere tĩri ndenda wambe ũguthũke tũtige na mũthuri ũrĩa nake anjĩre ti therũ ũyũ wamwĩrire nĩ ũhoro wa ma ũtarĩ ho igakwĩra hakuhĩ rĩngĩ okay ũngĩenda tũtuona tũkoragwo Westlands tũkoragwo Westlands na ningĩ no ũtũrore mĩtambo-inĩ ya Facebook njĩtagwo Joseph Clinic the Fertility ũguo nĩguo tũkorwo tũkĩĩta na ningĩ ona namba cia thimũ mũngĩenda gũtũkinyĩra no mũtũkinyĩre nacio nĩngũkorwo ngĩmahe tũkĩrĩkia tabarĩra tondũ ona tũtikĩrĩkĩtie tabarĩra ũguo tũkũmahe tũkĩrĩkia nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitanĩra kũrĩa ũguo arĩithia mũrĩmi ũtarĩ weciria gũrorera tĩri uga nĩ njũĩ tĩri wakwa wĩ sawa we mũrĩmi wĩ hau ũratwĩrorera na rĩngĩ ũkoretwo ũkĩrora tĩri wa nyina Kamau ũkauga nĩ ta waku tondũ nĩ aroreirwo tondũ nĩ hanaine rangi nĩ kwĩhenia ũrehenia tondũ tĩri no korwo region ĩno pH nĩ cirathiĩ cigatigana hanini na ka point kamwe no ga point kau kamwe nĩ kũmaanisha tĩri waku maita ũrũrĩte maita 10 gũkĩra wa neighbor yaku na nutrients kũringana na mũmera ũrĩa ũrahandĩte hau haku ũngĩkorwo agethire mboga ĩreka wega ũmenye nĩ irio waruta tĩri-inĩ waku nyina Kamau ũngĩkorwo aragethire mboga cireka ũru we ndanaruta irio nyingĩ ningĩ nutrients cirarĩ harĩa cirarega kuoyo no we nĩ ũragethire wega wagĩrĩire ũmenye mboga ĩno waruta ĩnoru nĩ waruta nutrients icio na wagĩrĩire ũkorwo ũkĩmenya nĩkĩ ũgũkorwo ũkĩongerera nĩgetha next time ũgĩe magetha kĩmboga ningĩ kĩnene ta kĩrĩa na ndĩmuongerere okorwo arahandĩte mbembe ahande mboco hĩndĩ ĩngĩ ongo ĩyo nĩyo twĩtaga crop rotation ti wega naho gũthiĩ ningĩ no tũkoragwo ningĩ tũkĩrora mĩrimũ to mĩrimũ ĩno mĩingĩ kaingĩ nĩkĩo wona rĩngĩ wahanda nyanya ũrathiĩ ũhandĩte nyanya continuous ũguo season ta ithatũ hĩndĩ ĩyo gũkorwo ndũrĩ na good agricultural practice wagĩrĩire ũkorwo ũgĩka crop rotation wahanda ta nyanya ũkĩhanda ta mboco mũmera ũrĩa ũkorwo ũra nitrogen fixation ĩgathiĩ na mbere tĩri-inĩ waku mataro maya mothe rĩ ndikwenda tũrĩkie ũmũthĩ nĩgetha manjethe na magwethe tũkorwo tũgĩtarana waita Soil Fertility Clinic niĩ na niĩ njĩtagwo Mũciri FM mũrĩmi digital ndiumĩte gũkũ ndenda kwamba kũmenya hihi mataro maya rĩ nĩ marutithĩtio wĩra na korwo nĩ marutĩte wĩra rĩ nĩ njũĩ nawe nĩ ũgũkorwo ũgĩkena ndũgakorwo ũgĩthiĩ haraya tũracokereria ihinda rĩtarĩ haraya